na kuri hindi ya githurano ti seneta wiko koragwo rugamite giti kia gavana na ni wega muno nigetha twire nginya aria mangikorwo mena guoya ati hihi ati maigua seneta ni aroria ciuria ringi tondu matimenyerete guthie kwe muingi gucaria kura kura thia kuhoyo kwe muingi na to seneta wiki urarugama giti ona uthio kore giti kikirugamo ni andu 10 na matire mararikia kumira moimira andu riu hindo niguo mundu atuaga ni itua riake eguthurago wakeri nekendikie na how to ni very important umenye kwiginya maseneta mararugama president laishi ni kuri magavana mararugama president ni kuri ma MP ni kuri ma MCA mararugama seneta ona ma MCA mararugama na magathurwo seneta giti ukurikia guthurwo gacuri mundu hego giti utungatire nginya muthenya uria githurano kire kingi kiroka na kugukira togo ni gwika ni kwira magavana gwakinyia hindi ya gucokia ciuria cigi uigiririki kwihitha thutha tihe no amenya ndorio giki ni tondu mundu enda giti wanengero indo cia muingi ugakorwo kimenya ati wagirire ni gukorwo kuringana na watho na gacuri article 174 iria yathondekire devolution kipengele kia mbere kiugaga devolution yathondekirwo nigetha kuge na uigiririki no thome katiba na koguo ingienda kumera athuria meitini giti kiu ni gia guikarwo miaka eno 5 ugacoka ugoka gathuthurio right ukainuka ongo ndurutete wira governor neke ngurehe directine akiuria kirorio ni andu aingi muno mathire pending bills kuri andu aingi muno ndena makinjira ira governor Mutahi athie ere ma governor enzake council of governors maturihe besha citu tondu merirwo ni president makirwo ni national treasury na matire maraturiha mathire maregete kurihwo niki governor itanacokia kiuria kiureke njari uhoro wa magoti uguo ndaigua mheshimiwa senator akiaria twambe tumurie tondu ni hindi turi mwaka wa 10 na maturaga mathuthuragia ri kuma ria mambiriirie 2013 ri ni andu aigana turaigua mohetwo ni tondu oria mathuthuretio ni senate makoneka mena mahetia kiria ndirenda gukwira gwetete mete irathondeka nigetha gwetia wa igoti riu uruga rikaingiha marenda kuruta nginya wira uria ri wa county nginya wa county assemblies na nikio tuthiete igoti-ini na igoti riria rithomeire watho rikamera they have no right na turi igoti-ini ni mathiete iguru ona kuma ari habesha koguo uhoro wa kuga tugetha justice ni tumethe justice ndiethagwo na create injustice senate ni rute wira wayo na ni gutetera counties na devolution no ndingetuika ni wera hura devolution one example ni uhoro wa ginya prazi goti rauga ni ria no tugure dawa kuria kugiguothe tungigwa tugeretie kuga watho garuru wa kuga tutingerorio kerusa kuria iwo tutwage besha citu andu aitu na uguo maragua tondu gutire na dawa Senate has been silent on that ole unega muno makwenda kwa governor ne wananchi na mauki na hali horo wa mathire ile maya uraigua senator wa Matangini agire kuga bare ria turaruire last year ya kuheo besha besha cia county ile ciageire guka ikadileo tuonage ati turathi kuhinga mwaka besha itari cia kinya besha icio ihingagiririo treasury gatuika handu ha kiwatho treasury yageire gukorwo ni neutral yageire gukorwo hana referee ikio haria na besha watho besha cio nganio cia igoti na ke icigayanie kuringana na katiba no riu yatuikire ni ya national government yambaga nduri waigua aruti a wira thirikari nene magite mishara no counties ungethie ni ukuigua na ikinyiria mieri ena matire marihwo koguo ni gwenda kwamba kuga ati ona korwo kuri na issues cia kuheana kindu gitagwo priority hari kuriha mathire tondu uguo niguo watho uroiga ndwagiriire kuriha kindu kingi utambite gu clear mathire maria makuru counties ni ira struggle nigetha ihote kuriha imwe nacio tondu tariu for example njuge mheshimiwa wa Matangi Ngai angemuteithia agithurwo agigathie Kiambu akore mathire we akamba akarugama akauga ndakuriha mathire maria marari manyoro kana marari ma Waititu kana maria mari ma mundu wetagwo Kabogo challenges icio ire kou tondu kiu nikio rona tugikwama senator
murie kimugio tati mwena gavana kemwemwe ndoda riu ni hindu maraingira bathi cia guthie githurano gia 2022 ri wewe wa bathi iriku Senate Kenya joki kule kihaki gavana muno ngatha tuhinge ndeti ime hau mbere ni njuragia atiriri gacuri na no nyende uragie magavana moka kiuria giki maita maingi tondu mbeca cia kaunti cihũthĩragwo kũringana na budget ĩrĩa yahĩtũkio rĩ na maheagwo mbeca kuma treasury na mahũthĩrĩte budget ĩyo rĩ nĩ kaunti ĩrĩkũ nĩgetha makorwo mena mathirĩ ma mũingĩ rĩ nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩthiaga kwĩ treasury makaiga atĩ mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire treasury marĩ na thirĩ witũ wa birioni 10 na mena thirĩ ũngĩ wa mwaka ũrĩa ũngĩ birioni 10 nĩkĩo tũtamũrĩhĩte ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ kaunti oro namwe ĩna thirĩ thĩinĩ wa treasury na mahũthĩrĩte budget yao kũhe andũ mawĩra nigetha moe mbeca cia mũingĩ angĩkorwo nĩ kĩndũ werwo ũrehe supply thirĩ ũyũ rĩ umaga ku angĩkorwo wewe mũnengere mbeca ciothe right now wanjũria kĩũria kĩa bathi bathi tũraingĩra bathi mũndũ gwĩtwo gacuri na ndona tũrogeria kĩũria kĩu na ihenya na wega gũthikĩrĩria hanini tondũ gĩkĩ kĩna bata bathi tũraingĩra bathi yo yothe ĩrĩa tũgũtuanĩra tũraingĩra twambĩte ithuĩ kwanza andũ age kĩrĩma-inĩ kwĩvanga gucokanirira na kwamba guthuthuria maundu maitu maria mothe turenda tugithi gutonya kunengerwo tigiti wa bathi tumenye turathi bathi turaingira bathi irathie kuria turenda guthie na ikuwete andu aitu na tukimenyaga ati turaingira thiini wa bathi iyo kwanza ithu enyewe twina maundu maitu maria tuyohanetie namo nigetha tutikana cukithio thiini wa bathi twahaica tukacukithagio umwe tugikinya kuria mbere tukoragwo ati ithue yarikia gukira stage ira turenda kumekeria thaa ici ni twatigwo thutha ithu right governor ndona magavana enzako especially kuma kuria kirima-ini ndiramona makinyita baru mheshimiwa Raila Odinga otiga Anne Waiguru na otiga governor ugwitwo Mwangi wa Iria wewe mwena uriku governor direct-ini ino nie ndi mwena uria andu a Nyeri magakorwo na tule na andu a Nyeri tugite tuthuthurie mundu wothe na mothe tukamwira okire murango wa mbere atukore atuhe maundu maria mariho na muno akorwo akimenya Nyeri na ka iri na kura nuthu milioni na ithue tukwenda tuge tungienda nuthu milioni itu etuo eheo value yakorwo ni mawaziri tukerwo ni maigana makuma hau tukerwo ne ndithi ya igana tukuheo tukerwo tukuheo PS ya igana tukuheo anu wa parastato igana no uhoro wa kurumagirira mundu ri na ndari arakwira kiria uraheo ri no kumurumirira ati nigetha wonekage uri kou ri uhoro ucio ithue ne turegete na turi andu a Nyeri turoiga atiriri turenda ku engage na aria marenda ite to deal nao na gutire mundu uri tukuira hakiri ithue turi andu a Nyeri atwira tukuingira haha kana tukuingira haria hangi turenda personal na tugie na kindu gitagwo kwaraniria na aria marenda ite na andu a Nyeri ni mehariirie ni focused muno no wega ngwete njuge atiriri na ne ngwenda kwaria tafadhali Francis nigetha turirikanie president witu ati ari hakuye gututiga weru-ini ithue ni turamenya ati we ni ahaririirio ni mundu wetagwo president Daniel Arap Moi agiteithiririo ni Kibaki na akirugama agituika riu ni president na ni aratutongoria wega miaka 10 riu ri onake ni acokia maitho na thutha eyuria tutiga atia tondu tikuga ati ithue gikuyu tutingihanda mundu nake atuike president ona ithue twina hoti ucio tondu twina kura no horo wa gutindikwo uguo turatindikwo tukiroragio east na west ati turerwo gutire mwega ni turore uria mwegega ri hau ni turenda kuregwo na ithue turania atiriri kai ari ki twikite tukagituika no tubachanirio turorwo tutuikire aho thiini wa mucii gwitu. Thank you. Niwega muno governor ndacokia gatho muno mathaa matutengeria pio umuthi twina wini wa Kamau na akoragwo ewa teke ni mucokerie gatho muno senator wa Matangi na governor Mutahi ni direct njega na ndire mwita kaingi mugoka tugateretanga ciegi devolution na ciegi uthii wa na mbere riu ri tucemanie rucio rucini kuria kwa Nyox na mundu gwitwo Jeff Eye of the Writer mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime. Good night.